Njikirie nyambe ngwamukire guku ni gwakũrana ngagucokeria ngatho muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi na kuma studio cia Kameme FM kayo ka muingi yoyo haha muthuriti Gatonye wa MBUGUA men agituthomera magatheti ta uria mahana muthenya wa umuthi. Karibu sana. Gatheti norega Uhuru revives Azimio na gatheti na gatotareria president wa kavere Uhuru Kinyatta riu nioete makinya ma gucokia riri na kurirukia muungano wa Azimio na kiundu giki no kiratuonia maundu maria muungano uyu urathie na mbere na gwika magethi na mbere na kurora na kwihariria hihi maundu ma ithurano cia mwaka wa 2027. Uhuru Kinyatta agika maundu maya ni atabanetie mogaruruku maria guka nigetha gutaririe no giki ni kiundu oho kiratuonia ati Uhuru Kinyatta riu ni acokete kiharo-ini gia siasa, ni acokete wega siasa-ini iria cietagwo cia mwakano na giki ni kiundu kiratuonia ahota gukana korwo ari timu-ini iria igagikorwo ikingathanira na President William Ruto tugikinya githurano-ini kia mwaka wa 2027. Maundu macio marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, gatheti iria iratariria maundu maria maracokire kwanĩrĩrwo hwaĩ-inĩ wa ira megiĩ mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya ithurano bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya IEBC. How IEBC boss fate was sealed. Gatheti ĩyo nĩratariria ũrĩa Majan Hussein aracokire gũtuĩka nĩahamũrithio kana nĩoima gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa CEO, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano. No gatheti ĩno ĩroiga tigũtiga aratigĩte wĩra, nĩ kũingatithio araingatithĩtio, nĩ kũbutwo arabutĩtwo. Na gatheti ĩno ya Daily Nation ona nĩrathiĩ karĩkĩria ndeto ĩgatwĩra maya ona ti matua maratuĩtwo mũthenya wa ira, matua maya nĩ matuĩtwo oro kabere. No Hussein Majan nĩ kũigua araigĩtwo mũhohio hihi ihinda rĩgĩetereirwo rĩrĩa rĩngĩka rĩrĩega rĩa wanĩrĩri ta ũyũ. No rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩracoka kũhanyũkio nĩ mateta ma mũng'ethanĩro nĩũroigaga no nginya makorwo makĩheo anja ciĩgiĩ ũhoro wa ũgũri wa macini iria ikahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gĩũka nĩ gũtarĩria ndeto tona iraheanwo nĩ gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Daily, Parliament vs Cabinet. Gatheti nĩ ĩratarĩria thutha wa kwendia mũgambo kũrĩ thirikari, bunge ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo na ĩkerwo nĩ yateire uge wayo, nĩ yateire wĩra wayo wa kũrora na kũmũrĩka thirikari. Ona andũ aingĩ makoretwo makiuga MPs nĩ mamatiganĩirie. No thutha wa kwĩendia na kwendia mũgambo wao kũrĩ thirikari mahinda marĩa macio mothe, rĩu MPs nĩ mambĩrĩirie kwambũrũrũka, nĩ mambĩrĩirie kwaria na makoneka makĩũria ciũria iria nditũ. Gaka nĩ kaũndũ karoneka hĩndĩ ĩrĩa MPs marokagĩrĩra mĩbango thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, ona nĩ marakinyĩte handũ makahona makana kamegũtindĩkĩrĩria minister wĩtagwo Migos Ogamba. No gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria MPs nĩ kũmenya maramenya atĩ gĩthurano nĩ gũtũtungĩria gĩtũtungĩirie, gĩthurano nĩ gũkinya kĩrakinya, gĩthurano nĩ kĩa mwaka tũrorete. Rĩu nĩ marenda gwĩcokithia mũgambo wao hanini nigetha makĩonie mũingĩ ũrĩa magĩkoretwo makĩruta wĩra wa ũrori. Ũma nĩ atĩ aya nĩ MPs makoretwo magĩkira na makeheta hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩreka maũndũ nginya marĩa makoretwo makĩoneka karĩ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. No rĩu MPs makambĩrĩria mũraramo, makambĩrĩria kuga nĩ mekũria ciũria nigetha Kenya magagĩcoka kuona aya nĩ andũ marutĩte wĩra. Hihi gĩthurano gĩgĩkinya andũ magagĩkorwo mariganĩirwo nĩ maũndũ ma hau kabere. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no twambĩrĩrie kũrĩkĩria na ndeto ũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũnene ũrĩa gatheti ĩno ĩretatwo ũrarĩ mũcemanio dramatic, na haha nĩho president wa kana Uhuru Kinyatta aracokire gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa muungano wa Azimio. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩwe party leader, na Kalonzo Musyoka agakĩoya ithenya rĩrĩa mũtigairĩ Raila Odinga, oho Junet Muhammed rĩu nĩ kũroneka nĩ aikĩtio nja. Mogarũrũku maya kũratuĩka he ũndũ maratuonia mũno wĩgiĩ ũrũmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩyonania wega wa mũng'ethanĩro. Kaũndũ gaka nĩ karario atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩbanga, na mũng'ethanĩro nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩcokanĩrĩra na makorwo makĩaria na mũgambo ũmwe nĩgetha tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro magagĩkorwo nĩ maiguanĩra na nĩ makagĩa na mũndũ ũrĩa ũgagĩkorwo arutĩtwo arĩ wa mũme gũkorwo akĩrirũkia bendera yao marĩ othe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kuonekana. Ningĩ wa kerĩ, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ Uhuru Kinyatta nĩ acokete siasa-inĩ iria ciĩtagwo cia mĩaki, kĩrĩa gatheti ĩno ĩreta frontline politics, siasa cia mwakano, siasa cia ngumũthanano, o ta ũrĩa siasa igĩkoragwo ihana. Tareke gũtarĩria ndeto ĩno wega. President wa tene Uhuru Kinyatta kũrĩ mũthenya wa Jumatatu, gatheti ĩyo nĩĩroiga atĩ nĩ atongoririe mũcemanio wa mwanya wa Azimio. Ũyũ warĩ mũcemanio wa kanjũ nene ya Azimio, na gũkũ nĩ kwacokire kwanĩrĩra mogarũrũku manene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩama kĩa mũngano. Hĩndĩ ĩyo Uhuru Kinyatta nĩ acokire kwamũra Kalonzo Musyoka gũtuĩka mũtongoria wa kĩama. Nĩ ndoiga ohete ithenya rĩa ũrĩa warĩho Raila Odinga. No ririkane kĩama gĩkĩ kĩa Azimio nĩkĩo kĩama kĩa mũmwe bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa mũngano. Nake Junet Muhammed agĩcoka kũng'aũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa
Secretary General na gĩtĩ gĩake kĩracoka kũneo MP wa Suba South wĩtagwo Karori Omondi. Junet nĩ ũmwe wa arĩa me mwahũ-inĩ wa kĩama kĩa ODM arĩa makoretwo makĩnyita mbaru President William Ruto na makamũnyita na njĩra nene mũno. Junet akoretwo akiuga ũhoro wa President William Ruto gũkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo magĩtindĩka ndeto ĩno na gũtuĩka ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩonekana nĩ atũranĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM. We Karori Omondi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩorota na kũruta thirikari ya William Ruto mahĩtia, no rĩu nĩ agĩcokete kuoya ithenya rĩrĩa Junet Muhammed thĩinĩ wa muungano wa Azimio. Junet kweherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Azimio gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũcũngĩrĩria macũngĩrĩro manene, nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ate gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa minority leader, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ aheithĩtio nĩ ũndũ wa gwĩkorwo atĩ nĩ mũtongoria thĩinĩ wa muungano wa Azimio. Gĩtĩ gĩkĩ ndaheithĩtio nĩ kĩama gĩake kĩa ODM, aheithĩtio gĩtĩ gĩkĩ nĩ muungano ũyũ wa Azimio. Junet ona gĩthiĩ na mbere na kũnyita President William Ruto mbaru, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩikĩria Uhuru Kinyatta mĩario mĩrũrũ nĩ ngũka hau baadaye. Tayari mogarũrũku maya thĩinĩ wa muungano wa Azimio nĩ maneanĩtwo kũrĩ wabici ya registrar wa ciama cia ũgitĩri nĩgetha agĩkorwo akĩ-update register yake na maũndũ make ma kuonania atĩ kĩama gĩkĩ kĩa kana muungano wa Azimio rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtabania mogarũrũku maya. Ndeto nĩ iroiga atĩ arĩa mathiĩte mũcemanio ũyũ kũrĩa gwacokire gũtabania mogarũrũku maya nĩ ndoiga mũcemanio ũyũ warĩ wa mũthenya wa Jumatatũ, marĩ hamwe na Charity Ngilu, Rafael Tuju, Moitarero Kenta na agĩthiĩte arĩ tawe Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, ona Kalonzo we mwenyewe no athiĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Makĩaria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, abithaa ya kanjũ nene ya Azimio nĩ moigĩte Junet nĩ wega arekererio ehutatĩre tondũ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũtangatha na akonania mwena wa President William Ruto na ndaroneka handũ na meciria ma muungano ũyũ wa Azimio. Tuju onake nĩ arĩkĩtie kuma gĩtĩ-inĩ gĩake akoretwo arĩ Executive Director, na Tuju aroiga maũndũ maya othe megiĩ watho nĩ mararũmĩrĩirwo mogarũrũku maya magĩtabanio, na gĩtĩ gĩa Tuju nĩ kĩrĩkĩtie kũneo Philip Kisia. We Kisia kĩaria nĩ aroigĩte atĩ Azimio nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩcokio riko nĩgetha riri wayo wa tene ũcokio, na atĩ Kalonzo rĩu nĩ ahetwo rũtha rwa kũgĩa na mĩario na ciama iria ingĩ iria mũno ingĩgĩkorwo ikĩenda kũrutania wĩra na muungano wa Azimio, kana ona hihi ciama iria ingĩgĩkorwo gũtuĩka atĩ nĩ ikũingĩra thĩinĩ wa muungano ũyũ wa Azimio. Azimio ndĩrĩga gũkorwo na mũcemanio, na nĩkĩo mũcemanio ũndũ igorane wa mwanya matirĩga gũcemanio, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwĩcemania nĩ kĩũndũ kĩratuonia riri wa Azimio wa kabere nĩguo renda gũkorwo gĩcokio hihi nĩgetha Azimio ĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũhoro wa ithurano cia mwaka tũrorete. Mweri mũthiru ngĩcoka ndeto ĩno ya Junet, Junet nĩ ageretie kũgucia Uhuru Kinyatta ndoro-inĩ. Junet nĩ oigaga atĩ Uhuru we mwenye nĩwe wagũithĩtie Raila Odinga. Ũririkane President Uhuru Kinyatta nĩwe wanyitaga mbaru Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa ahũranagĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2022. No Junet maũndũ maya mothe nĩ acokaga kũmekĩra ndoro na akamaitĩrĩria maĩ na koiga Uhuru Kinyatta nĩwe watũmĩte Raila atungumane, atĩ korwo Uhuru nĩ endaga Raila akorwo igĩũkia gĩtĩ kĩa president maũndũ macio nĩ mangĩacokire gwĩkĩka. Junet nĩoigĩte kana agatarĩria ũrĩa Uhuru Kinyatta anengerete mũrũ wa nyina wĩtagwo Mũhũ Kinyatta mbeca ciothe cia maũndũ ma kambĩini na mbeca cia ithurano, atĩ nake Mũhũ acokire kũnengera mbeca ici mũndũ wĩtagwo Patrick Ibũrũ, kana ũcio no acokire kũheo wĩra wa gwetha na gũcoka kũrĩha agents. Ũririkane nĩ gũcoka gũtuĩka atĩ agents a muungano ũyũ wa Azimio, agents a Raila Odinga nĩ ta matarĩ kuo maũndũ maya nĩ macokire gũtuĩka nĩmo macũngĩrĩria Raila Odinga gũtungumana na kũhotwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2022. Junet nĩoigaga mbũrũ ũyũ wanengeretwo wĩra ũyũ wothe wĩgiĩ agents, atĩ mbũrũ ũyũ nĩ etuaga expert wa IT, na atĩ nĩoigaga ena ũhoti wa kũmenya ona kana kũgiria maũndũ mothe megiĩ ũthogi wa gĩthurano. No nake Jeremiah Kioni nĩ acoketie mĩario ya Junet, na Kioni akiuga Junet nĩ mũndũ mwĩyendi, na ona Kioni nĩ acokete gũtarĩria atĩ nĩ monaga Junet ahana ta mũkunyanĩri wa Azimio, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Azimio yatongoragio nĩ Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa yarĩ maandamano-inĩ, Junet gũtirĩ handũ orona hamwe acokire kuoneka maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ mĩrũrũngano, na nĩma hĩndĩ ĩrĩa Azimio yacokete barabara-inĩ kuga atĩ kwĩ maũndũ matathiĩte wega, na hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mena mĩrũrũngano, Junet gũtirĩ handũ orona hamwe onekete mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Kioni aragia mĩrũrũngano ona ĩrĩa onekaga ekĩrĩte thaburia kĩongo. Kioni no acokete gũthiĩ na mbere na koiga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngucanio ciĩgiĩ nĩ aingĩ kũrĩa bunge, Junet nĩ acokire kũnyitanĩra na Speaker Moses Wetangula gũthatia ũhotani wa Azimio, na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Junet gĩtĩ-inĩ kĩa minority no akoragwo akĩaria rwario rwa arĩa metagwo majority. Koguo nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩaria mwario wa arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ, no akoretwo akĩaria mĩario ya kũnyita mbaru arĩa me mwena wa gĩthirikari. Koguo Kioni nĩ aroigaga ũyũ Junet nĩwe ũhana tarĩ mũkunyanĩri, na nĩwe watũmire maũndũ mothe makorwo makĩhĩngĩcana thĩinĩ wa muungano ũyũ wa Azimio ihinda-inĩ rĩu.
CEO wa kamiti ya IEBC etagwo Majan Hussein Majan ngathĩti ĩno raiga nĩ atigĩte wĩra. Ũndũ ũyũ ũracokire kwanĩrĩrwo thutha wa mũcemanio wa hi na hi hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka commissioners othe nĩ marambĩrĩirie kũũria ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa Majan maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri wa indo cia kũhũthĩka nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC maũndũ megiĩ procurement. Commissioners nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maratitimũranĩte na Majan nĩ ũndũ wa riboti yarutĩtwo nĩ Auditor General ĩrĩa yekĩrĩire nganja maũndũ megiĩ procurement o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ta maũndũ megiĩ wandĩkani wa mawĩra kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Na nĩ kũratuĩka no kũrarĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ marĩhi marĩa makoretwo makĩrĩhwo kambuni cia mawakiri marĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC. No ũndũ ũmwe kũratuĩka mũnene haha ũrĩa ũrarehete thigithigi mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ macini iria igakorwo ikĩhũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩrĩo commission ũmwe kũratuĩka ona nĩ arĩrĩte Majan maitho-inĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũikara wabici-inĩ tondũ kamĩtĩ yothe ya IEBC nĩ ĩrĩkĩtie gũte mwĩhoko nake kabisa. Koguo ũyũ nĩ arĩrĩtwo nĩ commission ũmwe atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ithuĩ tũtirĩ na mwĩhoko nawe. Riboti ĩno ya Auditor General nĩ yoigĩte atĩ 40% ya mbeca iria cirĩhĩtwo kambuni cia mawakiri arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC atĩ icio nĩ mbeca irĩ na nganja, na tũkĩaria ũhoro wa 40% tũraria ũhoro wa mamirioni ma mbeca, tũraria ũhoro wa mbeca nyingĩ mũno. Majan nĩ aracokire arokererwo mũno nĩ ũndũ wa kwerũhia kandarathi ĩgiĩ macini cia ithurano, na commissioners maroiga atĩ Majan atuĩte itua rĩrĩ arĩ o wiki tondũ ona agĩũka kwerũhia kandarathi ĩno matiambĩrĩirie wĩra, atĩ maya nĩ maũndũ mekĩkire commissioners aya matambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Kandarathi ya macini ici cia ithurano ĩrathiraga mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ wa 2026, na mĩtaratara ya kamĩtĩ ya IEBC yugĩte atĩ ũgũri wa indo ciothe cia bata iria ihutanĩtie na maũndũ megiĩ gĩthurano ta macini ici, ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ commissioners. Rĩrĩ ti itua rĩa CEO arĩ o wiki, na nĩkĩo ndeto ĩno ĩracokete kũrehe ũrugarĩ. Indo iria tũroiga cia bata cia ithurano, indo ici nĩ iria ciĩtagwo strategic materials. Indo cia bata cia ithurano nĩ indo ta maratathi marĩa andũ makoragwo makĩmaka nĩgetha moige no mathura, maratathi marĩa metagwo ma ũikia wa kura, indo ta iria cia mathandũkũ marĩa kura ĩikagio, icio nĩ indo strategic kana nĩ indo cia bata, o ũndũ ũmwe na seals iria ikoragwo ihingĩte mathandũkũ macio. Na haha no tũrakĩaria ũhoro wa macini kana technology ya kũhũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa gwakinya maũndũ maya ma gĩthurano. Majan amũrĩtwo gũtuĩka CEO kũrĩ mweri kenda mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2022, no mbere ĩyo nowe warĩ mũnyitĩrĩri, arĩ acting na akanyitĩrĩra hakuhĩ mĩaka ĩtano tondũ nowe wambatĩrĩire gũkorwo akĩnyitĩrĩra ũtongoria wa kamĩtĩ ya IEBC o kuma hĩndĩ ĩrĩa Ezra Chiroba atigĩte wĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno mwaka wa 2017. Kuingira IEBC, Majan ngathĩti ĩno ĩratarĩria aingĩrĩte mwaka wa 2015, aingĩrĩte arĩ deputy secretary na mbere ya IEBC arutaga wĩra kũrĩa kambuni-inĩ ya Telcom. Gũkũ nĩ kũndũ arutĩte wĩra mĩaka 20 na kambuni-inĩ ĩno ya Telcom arĩ mũnene wa maũndũ megiĩ audit. Ngucanio ciĩgiĩ ũrĩa kura na ithurano cikoretwo igĩtaranĩrio, gaka nĩ kaũndũ oro rĩngĩ gacokete nĩ ũndũ wa kũmũrĩka ithurano cia mwaka wa 2017 na ithurano cia mwaka wa 2022. Maũndũ macio mothe ũtaranĩria wa kura na macini iria ihũthĩkaga maũndũ-inĩ maya ma kura, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoketie thigithigi na gĩgacokia ngucanio mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoketio nĩ thitango iria thirikari ya Amerika ĩthitangĩte president wa Venezuela Nicolas Maduro nacio. Maduro nĩ ũkũririkana igoti-inĩ kũrĩa New York, na Maduro agerirwo nginyagia gwake mũciĩ agĩtwarwo nginya kũrĩa Amerika. He mĩario yaririo nĩ abithaa wa tene wa intelligence wa bũrũri wa Venezuela, na mĩario ĩno nĩyo ĩrekĩrĩra nduma nene kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana technology ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra ithurano-inĩ cia Kenya. Ici nĩ ithurano iria ihũthĩrĩte technology ĩno kahinda-inĩ ka matĩna merĩ kuma mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Ũndũ ũyũ nĩ ũrarehete ciũria hiũ ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩario ya mũndũ ũyũ nĩ ĩrarehire ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ integrity kana ũkinyanĩru wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya. Abithaa wa intelligence wa Venezuela ũyũ ndagweta etagwo Hugo El Chapo etagwo Hugo El Polo Carvajal, na tene arĩ mũnene wa military intelligence bũrũri-inĩ wa Venezuela. Nĩ woroigĩte atĩ thirikari ya Maduro ĩkoretwo ĩrĩ ta gĩkundi gĩa itoi cia wendia wa madawa kana ĩrĩa ĩtagwo narco terrorist. Na mĩario ĩrĩa arĩtie ya bata kũrĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ atĩ kambuni ĩtagwo Smartmatic ĩno nĩ kambuni Maduro atĩ na itoi ciake makoragwo makĩhũthĩra gũgĩkorwo makĩbanga ithurano cia president kũndũ gũtiganĩte, atĩ makoretwo makĩhũthĩra kambuni ĩno gũkorwo makĩiya na kũbanga maũndũ megiĩ ithurano cia president. Ĩno
Smartmatic niyo ikoretwo igitwe teknolojia ya githurano maita meri neno teknolojia ya kambuni ino ya Smartmatic niyo twahuthirite mwaka wa 2017 nayo twahuthirite mwaka wa 2022 oho ino noyo kambuni iria Maljana reroheirie kandarathi kuratuikaga ino noyo technology iria tugukorwo tukihuthira mwaka wa 2027 undu uyu ni uratumite ona nginya ciama cia mung'ethaniro cia bururuke na makoiga uyu tayari ni mubango wa kuiya githurano kia mwaka wa 2027 mung'ethaniro ni uroigaga maundu maya no nginya makorwo magitaririo wega na ni makinyite handu makoiga mahota gwikorwo magithii igoti-ini ni turacokereria na ngutithia na ni ngucoka o thutha wa ndagika imwe tu na ndatithia nigetha ngwira ngikorwo we nditigiria gucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukumenyithia maria me magathiti-ini muthenya wa umuthi guku ni gwakũrana na ndagika-ini no guo nguhoe na njira ya gitio muno kungikorwo subscribe gaka niko kanya kega muno ga gukorwo ugisubscribe channel-ini ino nigetha hindi yothe video teno ri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo ukimenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku turathi na mbere na guthikiriria magathiti kuma kuria studio cia Kameme FM kayo ka muingi yoyo haha muthuri Gatonye Bogomen tuthi na mbere na guthikiriria magathiti tugithathaura magathiti aya gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini ruciini ruru thaa icio guthaya magatigaria ndagika 13 igoti-ini nio ringi niregete gucokia atari ya president wira na haha igoti rikahonokeria Kenya mabesha maingi atari makoragwo makainukia te mishara na to mishara aya ni andu magikoragwo mena njoherera ndugu kwoguo igoti haha ni rihonoketie na rigacoka kuthikera mbeca cia muingi wa bururi wa Kenya. President William Ruto atari matanyihiire 21 gutire kwagia president wina atari aingi taya na muingi ni ukoretwo gikaya na koiga maundu maya mothe ni ma uitagi wa mbeca o hindi ria mbeca irathie kuri maundu maroneka matari mabata no maundu maria makoretwo me bata ta maundu megi githomo maundu maya makoretwo mena mathina ona gukoneka kwina wagi wa mbeca o advisor gatheti ni ratariria arehagwo mushara wa ciringi 792 na wongerera mabesha maria makoragwo makiamukira manjoherera aya ni andu makoragwo makiinukia makiria ma ciringi milioni 1 ro mweri milioni 1 ona Kenya tiingi makoragwo makiinukia mbeca icio mwaka mugima noya ici ni mbeca iria makoretwo makiinukia oro mweri waturanira ataria ya ndoiga matinyaire 21 ni kuga ataria ni makoragwo makiinukia makiria ma ciringi bilioni 1 ro mwaka ataria ni maratwarite ihoya makoiga metekirio macoke wabici-ini kwa ihinda inini maroigaga metekirio macoke wabici-ini ati nigetha makorwo magika handover no nake justice witagwo kana judge witagwo Bahati Mwamuye aramera mathie biu na aramera maundu macio mothe matironeka mena bata ona attorney general ari igoti-ini gutetera ataria aya uririkane uyu ni undu wi mugaru attorney general ari igoti-ini kumatetera o hindi ria mawira mamwe ataria makoretwo makiruta ataria makoretwo magitwo ati ni ataria kiwatho mararuta mawira maria mabati gukorwo makirutwo ni wabici ya attorney general na gatheti na gaitariria jaji na acokire kuregana na ihoya riu githie na mbere na maria me ngathiti ino ya The Standard ngumo ya bururi wa Kenya ta bururi uhimbiirie mitaratara iria yetagwo ya green energy ino ni ngumo eguthitwo iguthaine ne muno kana mageria makurania Kenya tari bururi wikiriire mitaratara ino mane maundu maguthitwo iguthani undu wa kambuni yetagwo Koko gutwika riu ni hingite mihango yayo yothe bururi-ini wa Kenya. Koko hingite kiganda kiayo kiuga ati ni atindikwo muno ni thirikari na ni yakinya handu yona ati ndingihota guthie na mbere na gutungata bururi-ini wa Kenya. Ino ni kambuni yandikite andu 700 wira othe aya kuratuika riu ni mareketie kubutwo wira gutirio no mwe wao we wira no muno andu ta milioni 1.3 na marahuthagira bioethanol fuel ya Koko ona riu ni matigitwo mekonotete oro guo kwoguo aya ni andu megwikorwo magicokerera uhuthiri wa indo ingi tago kana hihi ona makara. President William Ruto ni akoretwo akigeria muno kwendia na kunania Kenya tari bururi wina ukinyereru munene wa mitaratara iria itagwo ya umenyereri wa riera gaka ni kaundu president akoragwo akiaria ona hindi iria oimagara eja wa bururi wa Kenya ni akoragwo akionania Kenya tari gicukiro kinene muno na kundu twekireire maundu maya mothe mege climate change na maundu mothe maria mege mene na umenyereri wa riera no kambuni ino ya Koko kuratuika ni ranyitagirwo ni World Bank ni maranyitagirwo ni Microsoft na makanyitirwo ni kambuni ingi cia gutiika thiini wa thi riu kambuni ino ni roiga ni yangagitio muno ni thirikari ati ni yumitwo marua ma bata uguo na ni raremwo ni thuguri iria itagwo ya carbon credits. Kambuni ino ni huthirite makiria ma ciringi bilioni 38 gwaka Koko fuel ATMs ni makoragwo na to fuel ATMs kuria andu makoragwo makienderio maguta maria ndagweta ma bioethanol no makoragwo makienderio turiko twa kuhuthira maguta maya kwoguo ino ni kambuni na huthirite makiria ma ciringi bilioni
2038 gukorwo egeka ATM icio ciothe no maundu maya mothe ni macoka gutuika ni morira oguo mbeca ici mahuthirite 38 point something billion ici mahuthirite ni mbeca iria marendaga gucokia na thogora ino ndagweta ya carbon credit na ni undu wa gutuma andu matige uhuthiri wa makara koguo ni marendaga gwika thogora ya kimabũrũri ya carbon credit thirikari kuratuika ni iramuimire marua macio mothe kokwira hinga biacara cio ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya kiumia giki no tayari aruti othe a wira ni marugamitio wira maundu maya ma kurugamio kwa andu mawira maya ni maundu mekikire mweri muhituku no riu kiumia giki koko ni ahinga na koko ikoretwo igitungata bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda ka miaka 11 no riu ni moiga ati wira uyu ni warema kaba twehere guku ni kwarema ni twagagio muno ni thirikari gerekia na maria megathĩti ĩno ya The Standard. General wa muthia wa mau ni arikitie kuhuruka etagwo General Kiabati na arakuire na miaka 106 arakwirire muciĩ gwake kũrĩa mwena wa Ngũrika. Kiabati ari umwe wa General 12 aria maria mau aria angĩ managwetwo aria manatweka kana manabatĩra ngathĩ ya gũtuĩka General. Nĩtũgwetaga ũhoro wa Dedan Kimathi na mutumia wake he General China he Musa Mwaliama mukamu wake Kimathi ni mutumia wa Kimathi na nĩakinyĩte gĩkĩro gĩkĩ kĩa General. Matiarĩ aingĩ marĩ 12 ũrĩa ũratigarĩte no ũyũ Kiabati no lunaka Kiabati nyarikia gukihuruka. Gatheti iyo ya The Standard ina ndeto icio ciothe githie gatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation nĩ natũtarĩria ndeto tofauti ciĩgiĩ maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa gwa kamĩtĩ ya IEBC. Na gatheti ĩno rauga atĩ CEO wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC wĩtagwo Marjan Hussein Marjan nĩkũbutwo arabutirwo wĩra na arabutirwo wĩra oro kiumia tu kĩmwe thutha wa mũng'ethanĩro ona gũgũkorwo kiuga mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtungata mũng'ethanĩro nĩ ũraugaga mũndũ ũyũ ahamũrithio. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrauga itacokia rĩrĩ nĩ rĩa bata nĩgetha makorwo magĩcokia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno. Andũ nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ megiĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC koguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrauga rĩrĩ nĩ itacokia rĩega nĩgetha andũ makorwo magĩcokia mwĩhoko nao. No gatheti ĩno ĩrauga atĩ ona ti mũng'ethanĩro ũratũmire Marjan abutwo wĩra mibango ya kũmũingata nĩ ĩkoretwo ĩho kwa ihinda na atĩ itua rĩa kũmũbuta wĩra rĩatuirwo tene no ihinda rĩretereirwo rĩa gũtangatha ũhoro ũyũ mũingĩ-inĩ no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte tene atĩ ũyũ nĩ mũndũ wabutirwo na agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũigwo mũhohio. Marjan amũrirwo gũkorwo arĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 no amũrĩtwo gũtungata oro tamu ĩmwe koguo tamu yake ĩrathiraga mweri kenda mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2027. Andũ arĩa moĩ ndeto ici wega irĩ cia thĩinĩ nĩ maroiga atĩ mbere ya nĩrĩra rĩrĩ Marjan ni kuhamurithio arahamurithio le Marjan gutikania hamurithio ati mbere ya nĩrĩra rĩrĩ kuratindĩte mĩhang'o mĩingĩ nyũmba-inĩ ĩtagwo Anniversary Towers. Nyũmba ĩno ya Anniversary Towers nĩ kuo gũkoragwo kwĩna wabici cia kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na kĩhĩri kĩa mĩcemanio ĩmwe ĩrekĩkaga Marjan etĩtwo koguo mĩcemanio ĩmwe nĩ aretagwo agathiĩ no nĩ kũratuĩka atĩ no kũrĩ mĩcemanio ĩngĩ ĩrathiaga na mbere na gũkoneka mĩcemanio ĩmwe ĩgĩthiĩ na mbere ona ndaretagwo koguo maũndũ ma kũmũcirĩra makoneka mathiaga na mbere rĩmwe hau no anga nĩ gwĩcirithio ragĩcirithagio na rĩmwe mĩcemanio ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩrathiaga na mbere atakĩrĩ ho. Maũndũ mamwe marĩa mang'aũranĩtie kana marĩa mamũingatithĩtie nĩ maũndũ megiĩ procurement gwa kamĩtĩ ĩno ya IEBC na mũno maũndũ megiĩ thogori kana ũgũri wa macini iria ikahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ndeto ĩno ĩrĩga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Marjan aronire biũ gake nĩ gatoga na nĩ aronire nĩ kũbutwo arabutwo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aracokire kũrĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC wĩtagwo Erastus Thekon na arorĩtie arekwo eyeherie na arahoya gũtikerwo nĩ kũbutwo kwĩrwo atĩ nĩwe watiga wĩra na njĩra ya ũiguithanĩrio kana njĩra ya kwĩyendera no gatheti ĩno rĩga nĩ kũbutwo arabutirwo wĩra ti gũtiga aratigira wĩra eyendeire. No na ndeto ici igathiĩ na mbere na kũrĩkĩra he ndeto ingĩ iroiga atĩ ona ũndũ ũyũ wa kwĩyeheria ona kana tuge gũkĩbutwo wĩra ũyũ ndũrarĩ ũndũ wa mũthenya wa ira. Marjan kũratuĩka kiumia gĩthiru nĩguo acokire kũmenya nĩ arabutwo kana maũndũ maya ma gũtuĩka nĩ arabutwo maũndũ maya ona Marjan nĩ amamenyete kiumia gĩthiru atĩ amenya nĩ arabutwo wĩra no gwacokire gũthiĩ kũrĩ Thekon akiuga etĩkĩrio eyeherie no hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ oigĩte mandĩkanĩre marũa nĩgetha gũtuĩke atĩ atiga wĩra na njĩra ya wĩtĩkanĩrio gũtuĩka atĩ marũa nĩ mandĩkwo. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa marũa macio mandĩkirwo na makuga atĩ eyeheria wĩra na njĩra ya kũiguithanĩrio atĩ marũa mandĩkwo Marjan athire agĩetha mawakiri na agĩcoka gũka rĩu ningĩ na kĩhĩri kĩa mĩkana na mendekithira kũrĩ chairman ũyũ wĩtagwo Thekon kwoguo kire na conditions nyingĩ mũno na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mũthenya wa gatano. Gatheti ĩno rĩga mekĩkaga mũthenya wa gatano thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũmwe oigaga nĩ atĩ arĩhwo mbeca ciake ciothe nginya cia mwaka ũkĩte kwoguo arĩhwo kandarathi yake yothe ĩrĩa ĩratigarĩte arĩhwo mwaka ũyũ wothe nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte nĩgetha etĩkĩre kwĩyeheria na atĩ no aroigaga arĩhwo thikũ ciake ciothe cia leave. Kũratuĩka
atindikiriria chairman muno kunatuika nake chairman ni acokire gwetana mucemanio wa commissioners othe na ni mucemanio wetanitwo muthenya wa Jumatatu mathaa ma miaraho maundu maria macokire kwariririo mucemanio ucio wa muthenya wa Jumatatu na maria macokire kwandikwo thiini wa minute na maandiko maya kuratuika nimo maracokire kuhuthirwo kuhamurithia majan ni kuratuika ati commissioners magitwo moke Nairobi muthenya ucio ndagweta wa Jumatatu metitwo kuma Naivasha kuria makoretwo me micemanio-ini na meritwo macoke Nairobi ihenya makiragwo hena uhoro muhiu muthenya wa Jumatatu yo hindi o kwari na mucemanio Gathiti no rega majan ni arokete wira thaa 2 cia ruciini no agicoka kuinuka mathaa ma miaraho kindu ta thaa 9 ogwo akiinuka atigire maundu megie cira wake wa kumfuta wira mari iguru na uyu mucemanio wa muthenya wa ira Gathiti ni uroiga ndurari wa maundu maingi uyu mucemanio urari wa gukirira ati majan ni muigatithie koguo urari mucemanio wa gukirira maundu maria maririirio muthenya wa Jumatatu urari wa gukirira ati mundu ni ahamurithitio mundu ni igatitwo negatithitio mucemanio wa muthenya wa ira urari wa mathaa mere tu urambiriirie thaa 9:30 na hani ho aracokire gukirirwo ndeto ati mundu ni ahamurithitio koguo Gathiti ni uraiga tigo tigana atigire wira kwenda ni kuigatithio araigatithitio aracokire kuma wabici-ini no ya IBC ati majani aracokete kuma mathaa ma thinashara aroima ahunyukite tari mundu akihurwo ruhino ko ni undu wa ukimaka Gathiti ni ratarire maundu macio mothe ati ucio ni kufutwo arafutirwo wira o hindi mungethaniro roigaga ati ni abati gukorwo akihamurithio macio na mangi maingi ni maundu makire Gathiti ni rucini ruru na ni ndakonda gweta ngikorwo we ni wiriragiria gwika kothire. Asante sana nundu wa guthikiriria maria mu Magathiti-ini muthenya wa umuthi uyu niguo muthia wa Magathiti muthenya wa umuthi no tanamba guthigiri tuketombe tukumenyithie maria me Gathiti-ini ya Taifa Leo ya Githweri kuria yandikite uhoro wigie yathi na mbere na gutwira rugano ruru toigwa rwa Kalonzo gukorwo agituo munene wa IPA na gukorwo na changes iria iramikirwo ni rais mstaafu Uhuru Kinyatta karatathi-ini ga gatatu hena rugano different rali uhoro wa amri serikali inunue mchele kwa lazima. Koti ya amri serikali kununua mchele wote unaozalishwa huku nchini kutoka kwa wakulima kabla ya kuruhusu uigizaji wa mchele kutoka nje bila kutoza ushuru. Kwina debate ya twegithie na mbere igi mucere uria urauma Pakistan kana ura import kuma thia na njokirehwo guku Kenya na mucere ukaga na bei ya thĩ gukira mucere uria ukoragwo ukiharvest kuria mwena wa Mwea. Riu igoti ni riugite thirikari ya mbegure mucere uria wothe ukoragwo ukiproduce guku Kenya mbere ya ukorwo ikiagiza mucere ugikuma thĩ cia nanja. Hena rugano rungi rwi karatathi-ini ga gatano rauga Ramadhan Kwaresma zote zinaanza kwa pamoja. Wakristo wataanza kipindi cha Kwaresma Jumatano, nao Waislamu wakianza Ramadhan siku hiyo eni Ramadhan na Kwaresma cigakorwo cikiambaniriria hamwe eni o ndo utahanikaga kwa pamoja ihinda-ini rimwe ukoragwo ukihanika mahinda matiganite na riu ni wa mwaka-ini uyu wa ikorwo ugitwarana hamwe eni kana rugano rungi rwi karatathi-ini ga kana kilio huko hospitali zikikataa bima ya SHA no irathie na mbere na kuguregwo ni mathibitari maingi ugikorwo wi murwaru na wina SHA ugathie thibitari ukerwo matirenda mundu wina SHA marenda mbeca baribari tondu SHA nayo ni ikoragwo igicarithiria mbeca gutuma mbeca kuria mathibitari-ini maitu. Ucio ni uhoro wina kieha muno horo wigie ugima wa mwiri ndubatie gukorwo ugithakwo naguo na kugirirwo gukorwo gukionekana changes in the health sector thiini wa bururi uyu witu. Tucoke tuthie kuria iharo-ini karatathi-ini ga 20 City hawana pressure sasa huko Karabao leo wanahitaji sare watakapokutana na mabingwa watetezi Newcastle thutha wa Manchester City gukorwo igithakana Newcastle kahinda kahetukire na ikorwo ikimagutha kana ikimacinda. Koguo muthenya wa umuthi marathaka me game second leg na marabatara tu kuma ndiro nigetha makorwo magiqualify gukinya finali. Muthenya wa ira Chelsea ni marakorirwo magithaka na Arsenal kuria Arsenal iraguthire Chelsea bao 1-0
kibugu na riu matigitie o guthaka second leg nigetha tukorwo tukimenya no ugakorwo agithaka finali probably na mundu ugwitwo Manchester City tondu muthenya wao mothe ni arerigirwo gukorwo agicinda ona gukorwo Manchester City dikoretwo in form wega athaki matie mara click in wega thutha wa gukorwo magisainwo in na nigukoretwo na tetesi gukorwo ati marefari ni makoretwo me against Manchester City kirigithanio mubira uria wahitukire wao na Wolves ni wakuri makimu penalty na mubira ungi urakorirwo ugithakwo weekend irahitukire hena mundu wakorirwo akipigwa kiatu pale kwenye sanduku la 18 na tuikorwo tukimwo pena o ingi na marefari riu ni makoretwo makimurikwo uria marathakithia mibira eno ya Manchester City reke twirigane na tucemanie muthenya wa rucio urwendwo ni andu wendwo ni indo na wendwo ni mwene nyaga tucemanie muthenya wa rucio no itanamba guthiire ndugegorie na njira ya gitio muno ukorwo ugisubscribe channel-ini ino ngetha hindi o yothe video teno iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo we wa mbere kumenyithio na wiko uguo ni ukorwo supportete na njira imwe ya mwanya muno. Asante sana kwa kunipa sikio lako ndire na undu ungi wa kuongerera tucemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwakũrana. Kwa heri.